the madomo ma onyafara maore fari matiriro muthenya wa umuthi oria NGCDF nyarari ithano kuma wodi tiganite nio marayumiririe hari madomo maya mwandiki witu wa jawajiro akirire nao niguo kumenya niki kiramagucirie hari madomo maya kuona ati nyarari nyingi ikoragwo na wendi wa mathako maugite wendi wao no mathako ni kuma o anini wa uguo makoya kanyagaka ukorwo makienda gutaukwo makiria uhoro wigie iharo Wendo wao wa mathako ukimaruta miena itiganite guku mwena wa uthaya nginya horini ya CDF hari mathomo maria maratabanagio ma unyabara na marifari. Tukenda kumenya nyota wao munene ni uriku hari mathomo maya na makiria mubira wa maguru kuona ti nyarari nyingi ikoragwo na nyota na wendi wa mubira uyu. Hari aria twaranĩirie nao makauga ni makoragwo na wendo munene gwa kinya ni mathako uguo makoya kanyaga kaguthie guthoma niguo mataukwo makiria niguo mahote gukuria timu itiganite guku bururi-ini. Ni guteithĩrĩria muno kwa Tawod Takarima ona kuria Jedenwege in general tondu ni kuhota gutukiria kimchezo koguo turacokia gatho muno kuri NGCDF ni undu wa opportunity ino ni twathoma twakena na ndona certificate uruta yo hede yako graduate utashokia gatho muno ine wakwa ndurite nyendete mubira ngakona passion iyo ya kwenda kuref ngona rimwe atumia tutigagwo thutha muno na iritu kona rimwe kaingi anake ne makoma kiref no ndauga ni ngwirutira tondu ucio ni undu koragwo ri thini wakwa nduike ref na nijoe kuma hau guthie na mbere I'll go to the next level ngai atuika mundeithio ni ngenete muno ni kanyaga turaheirwo tondu wa mbere ni ndiri muthaki kuma ndi munini for now ndi athaka division 1 kule Nairobi na ndona ni go about haha nini nyambe nyingire kiwango kingi kia utuika referee na ningenete muno tondu thaa ici ni qualified referee wake ari makoragwo na wendi wa guthakithia mubira ona thenge ya gukorwo mari athaki makaiga nguo cia mathako thi magekira cia urifari kana unyabara nguo mahote kuhamba kirathi kiu kingi kioneki kiao ni kimwe hari mathako maya kuona ni kiroto makoragwo makirotera na njira nene otoro iwa dauga kuma ndi munini nijuite nyendete guthaka muno na makiria muno kurefu ngiende ni opportunity no nikio ndegire njoke ndimihuthire uri akwagirire awe utuka referee na ni jikite ona itali certificate bado ndekaga mbere no tondu thaci ndagia certificate ni guthi hau hange na ni guongerera githomo kiu nie ngureire kundu kwa mubira so ka drive yo koragwo ho ni nyendete guthaka na saru opportunity no ruya ku empower more young people corona ni magekati ugu magethaka mubira nikiria kinene muno kwa na idenda gutaitheria ndacoka na kuma cinani ndeitheria ndo aria ngi na ojokiria to timu twatu nitwa tumia na makoro mekira mubira ini umwe wa athomithia agitaririe itwa ria nyarari gukuru makiyumiria na kuonania wendo wao hari mathako kuona ni reheria bisha ya ati no arume mahotanaga na mathako guku agikihoya makoro na wedi ucio wa mathako ini hari mathomo maya makiria ma nyarari ithano nio mareyumiritie gukuru magithomera uhoro uigi unyabara hamwe na marifari kwanjia miaka 17 nginya miaka 32 acio ni marefari magithie kiwango nginya kiatisha titeno jikirite ya FIFA so adio ni adu magwito kumanyita moko tutigirire mathie kiwango icio ingi handu ini ha GTN TV geto waja wa wajiro.